Thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi a mũcere nĩ macokete mĩgũnda-inĩ kĩmera-inĩ kĩerũ mwaka ũyũ marĩ na mwĩhoko wa maũndũ gũkorwo na ũtiganu na mwaka mũhĩtũku. Kũringana na arĩmi aya, thĩna wa mũcere gũtharĩkĩrwo nĩ ndinoho ũkoretwo arĩ gĩtango kũrĩ o, kuona mũcere warengwo magetha maracoka thĩ na magatigwo magĩtara hathara. Kwĩna ũhoro wa ndinoho icio mwecimu arauga iria cikoretwo cigĩtũthumbũra kwa ihinda inene mũno, na tugakorwo ũguo rĩu tũrarĩma wahanda mũcere nĩ ũrambindwo ũcokererie maita maingĩ mũno, tondũ rĩu ũraita maita maingĩ, ũgaita mũcere ũgacoka ũgaita ũngĩ, ukona challenge yone nene mũno. Twabanda mũcere nĩ tũkoragwo na indo ciĩtagwo marumbwa, nĩcio ciĩtagwo snails. Tugakoragwo mũcere witũ nĩ ũreka atĩ nĩ ũratinio mũno nĩ snails hĩndĩ ĩno tweka atĩ hĩndĩ ĩno tũravanda ĩka-reduce production. Na kumana na wagi wa ndawa cia kũnina ndinoho ici, mũrĩmi arethera njĩra ciake, akagũra ndawa itakinyanĩire ikĩro na itetĩkĩrĩtio, na rĩmwe kwandĩkana ciĩbarũa cia kũrogota ndinoho na moko. Nĩ ũndũ wa gũthomithio ũrĩa tũthomithĩtio, nĩ tũroka tũgekĩra tũkanyihia maĩ, tũgekĩraga maĩ na ihinda mahinda, ũgekĩra ũkaruta, at least mũcere ũgakorwo no ũrakũra. Ndinoho rĩu maĩ ũgekĩra ũkaruta, maĩ ũgekĩra ũkaruta, rĩu ũgakoragwo maita maingĩ ona nĩ hakuhĩ ũtũre mũgũnda ũgĩkĩra maĩ ũkĩrutaga, ũgĩkagĩra maĩ ũkĩrutaga, na gũtũra ũcokereirie mũcere maita maingĩ mũcere ona ũkaga gũtwarana ũrĩa kwagĩrĩire. Wagi wa maĩ ma kũigana mĩgũnda-inĩ nĩ thĩna ũkoretwo ũgĩcokera kwa ihinda iraya icigo imwe cia thikimu ĩno ikĩagũkinyĩrwo nĩ maĩ, ona thengia gũkorwo kuo kwa ndemu ya Thiba. Mũcere no ũrĩmagwo maita merĩ. Research ĩyo ĩgĩũka gũkĩoneka nĩ kũrendeka ndemu ĩno ya Thiba damu ĩgĩkĩrwo. Rĩu koguo ndemu yoka, rĩu twĩna potential ya kũrĩma maita matatũ. Nĩgetha tu increase production ya kũndũ ta Kĩamanyaki, Gũcũĩ na kũndũ ta Marurumo, nĩ tũranidi gũkorwo na damu ĩngĩ tiga ĩno tũkoragwo nayo ya Thiba. Nĩkĩo tũkoragwo na ya Thiba na tũkoragwo na ya Nyamindi, tondũ nĩyo tũkoragwo na njũĩ igĩrĩ. Ihinda-inĩ rĩa kũgetha mũcere ũyũ, mũrĩmi agĩrĩire gũkorwo arĩ na gĩkeno, ĩrĩ nĩ hĩndĩ mathĩna mehagĩrĩria makĩria, kuona mũrĩmi ndangĩhota kumĩria mũcere wake magĩteta kuma na gũthũkanga gwa barabara. Barabara ta ici citũ on farm roads nĩ ikoretwo ci challenge nene mũno, tondũ ta rĩu watema mũcere ũkumĩria rĩrĩa kuna mbura, mũndũ ikonia rĩmwe wahota kuona nginya nĩ ararĩhio 1,000, ũkarigwo atĩrĩrĩ mũrĩmi egũgĩtigarĩrwo nĩ ndwĩ mũbuko. Challenge ĩyo ĩngĩ rĩu nĩ infrastructure, of which mwecimu nĩ agweta ũhoro ũcio, ũhoro ũrĩa tũkoretwo tukiumĩria mũcere tũgakorwo na challenge nene mũno. Na magetha bado kĩrĩa especially in rainy season ikoragwo ci impossible, na kono kũhotekeke with collaboration ya national government and county government, no mahote kũmaramu barabara ici magĩcimaramu at least no ikorwo ci ũteithio mũnene mũno kũrĩ ithuĩ, tũkatiga kũrĩka mbeca nyingĩ hĩndĩ ya harvest time. Arĩmi makiuga korwo thirikari nĩ gũtangĩkĩra maũndũ maya mwaka ũyũ, ũrĩmi wa mũcere gũthiĩ na mbere na kũgacĩra makĩria. National government magĩe na ũhoro ũcio wa initiative, kũgĩe na mũradi mbeca cigũka ta ingĩ ciokĩte cia gũthondeka gũkũ, at least ona takorwo no twambe tũthingĩrwo marima mĩgũnda ĩno kũrĩa bara iria cingĩgereka gũthingwo marima, no tũkene mũno. Na thirikari ya national mangĩnyitanĩra na county government, ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩrema ona hanini, mũrĩmi no ateithĩke. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ akĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũtangĩkĩra arĩmi a mũcere, akĩoya gĩkĩro kĩa mũcere nĩ kĩongererekete. Maingĩ agĩikia rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti na ya bũrũri gũthondeka mabarabara na gwetha kĩhonia gĩa kũingata ndinoho. Nĩ tũroria thirikari na county government na national government, na nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro ũcio mũno, na nĩ njĩrĩte president atũthondekere onokorwo no kwambĩrĩria kũthondeka barabara ici citũ. Nĩ tũĩ mũthenya ũmwe nĩ akarĩkia kũthondeka kana nĩ ikarĩka kũthondeka, na hĩndĩ ĩyo nĩ tũgakorwo tũkĩ-lower cost of production. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.